na ithui Ngai agatwika rugai rwitu na gutiri bara tukerwirira turi ambagiririo bara tengi ndironete mundu agatandikwo nginya ni nduriri tondu andu ni moe kanitha uyu Ngai niwe rugai wao nigetha tugie na handu haitu ha kwirahira angikorwo Ngai tiga iria kuri ukwirahira ku ukugira thayo ku ugutwara mukayo waku ha ukuonereria kieha giaku ha tondu ndungitwara kieha he mundu mutakuhaniriiri ona wetha ici mundu angitengera hau pastor Karuo ikaire oke ajie kurira na ndarakwira niki na mutuyaine ona ni ukumweherera no mundu muyaine angithi na maitho agiuka na maithori ukwambia kumuringaringa kiande ukimwira horera undaririe kira kireka atia kiraguthumbura uguo niguo Ngai ahana. That is how our God is. Wathi hariwe na maithori egukuringaringa ciande akwire horera mwana wakwa unjire kiria kiraguthenia hau niho kohota kumwira ndagutuire rugai rwakwa ndoka ndi mutumia muhinyiririku thikiriria na undegere gutu gwaku ninira thina uria ndinagu ndorera thina na kiria kireka atia ni Ngai gutwika rugai rwaku ira mundu ucio kuma riu tua Ngai rugai rwaku no mwire nego gutwiria muno mwire kuma umuthi macho yangu yote mbili iko kwako uria uriaragia uria urikaga uria urithiaga ni ndimenyaga kana ni uramenya he kundu guthiago. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Adu mararigwo muhunjia uyu katararikia kuhunjia ni ndie na ihenya ngina mutumia wakwa hahandi ara mena ihenya ni matana kuwa Bwana Yesu atuguzwe ero ucio igai riakwa kuma umuthi rigitwika Ngai nigetha kiria kirangia ndwari hariwe na tondu twi ndugu ni eguthikiriria in Jesus name. Mabarikiwa tainamia mutu guo thiwire Ngai ndaguthaitha twika ihonokero riakwa Mwathani twika rugai rwakwa ruria ngwigaira kuma umuthi nigetha nguturie ngoro-ini yakwa na ngwendage ona riria ngoka hinyirikite ona riria ngoka njagite mwihoko ni undu wa urata wakwa nawe ni ugathikiriria reke Mwathani u mundu wakwa wage hinya nigetha mundu ana thiini akorwo ari na hinya Ngai ndaguthaitha Mwathani ureke mitugo yakwa mithiire ona miikarire yona nie kuna ni ngutwite igai riakwa hindi ria kwarituha Mwathani nyonagiriria njira hinguragira miaramano ona riu Mwathani kaya rira ndina rio ngoro-ini ukurithikiriria tondu ni ngugutua murata wakwa murata wa mundu ndamuikagia kunene ni amuthikagiriria na akamuteithia hiuhana rua nigetha undeithie hiuhana rua nigetha unyamarure no teithie ngoro ino yakwa kiria kianagiria ngwende Ngai urogikia kuraya nani nakio kiria gitumaga ngukuhiririe Mwathani urogitwa igai riakwa in Jesus name, in Jesus name. Ngai aromuhitha arogiria muone uru ona kana mucemanie na uhoro wa gikuo to ria ngano ikagethwo ni gukura turai mukagethwo ni ukuru in Jesus name, in Jesus name. Ni maigua tatu ihingite tiaca no na riu tutianagirira muno korwo ni rira itehingite ingirauma mwaki. Bwana Yesu atukuzwe. Lakini kwa leo Mungu awe sehemu yako na ni ugutura na thayo. Praise the name of the Lord.
ila mundu ucio murigainie, wakati umefika sasa. Mwire rugama. Mwire winogore. Twambie ringi. Mundu ucio nenogora. Nikwanirira ndakwaniriire Ngai, makiuga nindiranegena muno, matiũĩ nĩwonio wakwa wokĩte, na ndingĩakũrekereirio ũguo. Ũrĩkũnjĩkĩra wega ihinda rĩngĩ, ũrĩkũnjũgita na irathimo, matikeyokana kwĩrutanĩria, nĩtha ũnjiguĩrĩire ũkandũthĩ. Nĩkwanĩrĩra ndakwanĩrĩire Ngai, makiuga nĩndĩranĩra mũno, matiũĩ nĩwonio wakwa wokĩte, na ndingĩakũrekereirio ũguo. Ũrĩkũnjĩkĩra wega ihinda rĩngĩ, ũrĩkũnjũgita na irathimo, matikeyokana kwĩrutanĩria, nĩtha ũnjiguĩrĩire ũkandũthĩ. Mũkwĩhoki Ndagĩtina wakwa nyokia mĩnoga, ndagĩkwĩhoka nĩũtakwĩhokete, ũkwendana tagĩrĩire kĩgiria. ũrĩkũnjĩkĩra wega ihinda rĩngĩ, ũrĩkũnjũgita na irathimo, na ndingĩyokana kwĩrutanĩria, nĩtha ũnjiguĩrĩire ũkandũthĩ. Amen. Amen. Andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na mũthĩnjĩri Ngai nĩ marĩ hinya. Gaka nĩ gathonge harĩ. No mũkoe na moko kana mũringe kĩama. Amen. Andũ ajikaze mwĩ tayari. Nĩnjũĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ mũrenda tiga kũnengerwo mũhunjia wanyu eki mwamure. Amen. Watu wanaweza keti chini, na nĩngwenda wĩre mũndũ ũcio mũrigaini, wĩitĩkangi wa maguta ũninaga ũkĩa mũciĩ. Mwĩre maguta ma ũmũthĩ marocenjia maũndũ kwanyu mũciĩ, mũtũrĩre-inĩ waku, ona andũ arĩa makũrigicĩirie. In Jesus name. Pastor James, nĩngwenda kũmenya andũ anyu maikaire ha. Andũ arĩa maumĩte kwa Pastor James nĩ marũgame. Family yao. Andũ a family yao nĩ marũgame. Andũ acio a family yao nĩ mathi harĩa mũthuri ũyũ na t-shirt ya white arũgamĩte. Thutha ndagĩka nini nĩngũmũne ndungata. Na one rũgamai hau. Na ũrĩa ũrarũgama ithenya-inĩ rĩa ithe na nyina wa Pastor James marũgame hau mbere. Ũrĩrai family ĩno rũhĩ rwega. Ũria mũndũ ũcio ũngĩ, makobi macio ti ma mũndũ wĩna rũgai rwa Ngai. Kĩamũro kĩa mũndũ nĩgetha atuĩke mũthĩnjĩri Ngai kĩambaga gũtabanio nĩ family, tondũ family nĩo matũheaga mũndũ nĩgetha tũmwamũre. Hĩndĩ ĩrĩa Samueli akinyirie matukũ, nyina nĩwe wamuoire akĩmwambatia Shilo. Eli ndangĩamwĩgĩrĩire mũciĩ, tondũ mũndũ aheanagwo nĩ rũrĩra rwao nĩgetha atuĩke mũthĩnjĩri Ngai. Na kwoguo nĩngwenda Pastor James na mũtumia waku na arũgamĩrĩri anyu mũrũgame. Na kahora kega ndĩrenda mũthiĩ harĩa he mũhĩrĩga wanyu.
mwituranire na andu anyu. Pastor James ni muthuri uyu kwibanga, ethire mutumia muraihu na munene kumukira, nigetha guoko gwake muci akera mutumia abaume, nigetha andu aria menja mona mutumia makamenya riu uria wi thutha ni mbogo ya mundu. Riu thiei mwituranire na andu anyu, na andu aria muri guku angikorwo ndi wa JCM na aria maratwirorera na wone tukiamura pastor witu uria wakwanyu atamuragwo, ndugathangike ngoro ni wihokete Ngai tondu ti pastor wakwanyu turamura. Kuri andu marutaga maundu mothe metagirira o twike kaundu nigetha konerwo. Riu kiamuro gitu gitire mahitia na mundu aruithagia kihi giake o uria nake aruire. Koguo muona tukiamura Pastor James aturia maru na kwanyu matituragia, ndukamake. Twamwira atengere kiwanja giki maita kenda, wagwitu atengeraga atia. He mundu wonire ndaikia Pastor Frank haha rungu rwa maguru akiuga ndeka uru. Bwana Yesu atukuzwe. No nani uguo no guo ndekire atia. Bishop Kariuki akenyamura pastor adonyirie hau na akejuria ciuria ndiha otho cia Frank ni ciarituhire, ndamuragia kiuria kauga ca. Riu mutungatiri uria ra mukuona tukimwamura mutigatangike ngoro ni mwihokete Ngai, ucio ni muhunjia wa JCM ureka atia. Riu mutigatangike ngoro. Nigwenda mundu urarugama ithenya ya ithe wa James anegerwo microphone hiyo. Baba witu mwathani arogocwo, agocwo muno, wina thayu, ndina thayu, wina kirigiriro, ndina kirigiriro, Ngai ni akwigite muoyo. nejigite. Happy new year. Mwaka mweru. Muthenya wa umuthi ni tukwamura mwanake waku nigetha atuike muthinjeri Ngai. Undu ucio ni ugukonie. Ni ugukonie amurwo ni gikeno ni amurwo. Urenda amurwo wacokera maita meri kari mwana uraingata. Hetira igata ya moigata no ni direnda amurwo. Ni ugukenio ni undu ucio. Ona uri ithe angikambararia moko mucii oige ni kirathimo aretia, ni ugetikia kirathimo ni giguka mucii ucio kana ukuga maithe nimo marathimaga ciana tu. Nigetikia. Ni ukumwamukira ta maguta me muoyo thiini wa mucii waku. Ni umuhoire Ngai. Maiki. Yangigoka kwire ndari na mbia cia kiratu araheire mutumia wa ndigo atware mwana cukuru. Nikamuhe ndinacio. Yugigeta na mucemanio mucii oige ndekuoneka aumagaritio uhoro uyu mwega. Ndikamuria tondu atwara uhoro mwega wa Ngai. Ni umuhete kirathimo. Ameni, ndimuhete. No mwire ciugo icio tukiguana kanua gaku. Umurorete. Mwire. Kurathima mwana James ni undu utungatire Ngai, uturire Ngai matuku maria mothe gutura muoyo, tondu onanie njui tondu maitugo ni uyu na tukurerete nake no horo waku gutwara nyumba ya Ngai nginya ugakinya hari ukinyite ugatuika mundu mugima. Ona acia angi tondu mari haha aria maituguo aigitua maituguo mari haha tumarerete ono horo ucio wa Ngai na ni tuona ati kweli titheru Ngai tutiganirie. Ngai orokurathima. Amen. Kiamuro-ini haha ni harengagwo tutunguru mutikamake ni mundu akiyukia kirathimo kia muciari tondu mandiko moiga nake utuite itua ria gutungatira Ngai athurite wira uria mwega. Maitu